Ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũcoka, ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Mũtino ũngĩ wa ndege a helicopter crash wakorwo ũkĩhanĩka na kũraga andũ anene mũno thirikari-inĩ. Andũ angĩ 14 bamĩrĩ ĩmwe nĩ mate mĩoyo yao hau hau thutha wa ngari ĩrĩa ĩkũmakuĩte magĩthiĩ wĩra gũte mwerekera na yakorwo ĩkĩgwa mũtaro. Kũringana na riboti ĩrĩa yarekererio nĩ maabitha a borithi, ngari ĩyo ĩgũkuĩte andũ 26 including andũ aya 14 kuma bamĩrĩ ĩmwe arĩa magĩkorwo magĩte muoyo wao hau hau kũgerera mũtino ũyũ wa barabara. A helicopter crash nĩ yakorwo ĩkĩhanĩka and it is now confirmed that all the people magũkuĩtwo nĩ ndege ĩyo nĩ magĩkorwo magĩte mĩoyo yao. President wa bũrũri wa Iran Ibrahim Rais has passed thutha wa ndege ĩrĩa ĩkũmũkuĩte hamwe na officials angĩ a thirikari yake gũkorwo makĩgwa na ndege ĩno mũthemba wa helicopter ĩrĩa ĩkũmakuĩte na yagĩkorwo ĩkĩmunda mwaki. Ndege ĩyo ĩgũkuĩte president wa Iraq na minister wa maũndũ ma na nja wa bũrũri ũcio wake na andũ angĩ anene mũno thirikari-inĩ matakũnyihĩire atano, including the pilot and the co-pilot, and all of them magĩkorwo magĩte mĩoyo yao. Nĩ ndeto iria ciagĩkorwo ikĩhanĩka kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ, Jumatatũ ya ũmũthĩ. Gũkinyia ndeto icio hau, make sure nĩ ũra turn on your notification nĩguo hingo ciothe ũkamũkĩra updates kuma gũkũ gwa Kikuyu Community News.